Mwangaza kuhoya andu a Meru thayo na urumwe thiku igiri thutha wake kuhonokio ni Senate. And we do apologize for the lack of communication or miscommunication because that was a big mistake. Ruhongero urathi warera kuhoya Akenya orekeri na kuga bureno iraura nio El Nino. Makirima family county-ini cia Tana River na Isiolo guthamio miciini mbura. Tawa uyu wawema urare haha ndagurite bado ta 10 na thutha thiku igeni rathirite tondu niguo metereire. Imepungua kwa sababu ilikuwa inatoka kama hii ilikuwa inatoka to 10 to 20, sasa saa hii ni 160. Sisi tunauza mahindi 170. Kwa hivyo sisi hatujaona bei ya mahindi yenye imerudi chini. Akenya gwitikira thogora wa mutu ni ugwite ona gutuika uria wina raithi duronekana. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithwe hwaini wa umuthi kuri tariki 10 mweri wa 11 mwaka ni wa 2023. Twacokeria gatho cia mwanya ni kunyitanira na ithwe nie jitao Kate Muthoni. Mumemerekia witu na njira ya ciiko etagwo Njoki wa Cageni na nie jitagwo Harun Njoroge wa Maina ni thengio ni kunyitanira na ithwe riu tuigire mohoro-ini imwe kwa imwe. Na tukiambiriria mohoro maitu tukwambiria kuria county-ini ya Meru kuria governor wa Meru Kawira Mwangaza ni ahoete urekeri kuria andu aria othe angikorwa hiteirie na oho akohera atongoria othe aria mamuhiteirie county-ini iyo. Akiamukirwo ni makirima aikari tauni-ini ya Meru, Governor Mwangaza oretie atongoria othe a Meru aria kana manyitanire niguo marutire muingi wira handu ha gucokia county iyo na thutha kumana na haro cia uteti. Governor Mwangaza arahonokirio ni bunge ya Senate thutha wa MCA a bunge ya Meru kumuhagura thafari ya keri kiumia kihituku. Ripoti ino makiria iri na Mwangi wa Maina. Thutha wa bunge ya Senate guteaniria thitango ciothe iria Governor wa Meru Kawira Mwangaza aratemaneirio na kuhagurwo ni bunge ya Meru thafari ya keri, Governor Kawira ni acokereirie county-ini yake na mururumo munene kuria atungitwo ni makirima aikari daraca-ini ya Rũĩ rwa Kathita iria nio kiingiriro gia county ya Meru. Rungu rwa ugitiri munene, Governor Mwangaza aumagaritio ni makirima aikari ya county no akiranitie daraca ino ya Kathita na thafari ya maguru kuregana na miario iria yaritwo ati agikirania daraca ino akiuma bunge-ini ya Senate ndagakorwo ari governor again. Kawira amukiritwo na gikeno na nduhiu kuria acokeirie bunge ya Senate gatho hamwe na aikari ya Meru ni kurugama nake riria arahititwo tathia na miena yothe. Na nimevuka kabisa kwa miguu. Nikaambia Mungu ni asante. Ninaomba kama mama amani, amani, amani. Amani, amani, amani. Amen. Hakuna Mkikuyu, hakuna Mturukana, hakuna Mmeru. Sisi wote ni watu wa Meru. Tushikane tufanye kazi. Meru yetu iendelee na isonge vizuri. Governor Mwangaza ni ahoete urekeri kuri aria othe angikorwo ahiteirie, akiuga mwena-ini wake ni oheire aria othe mamuhiteirie ni kumuigirira igenyo itari na kuria iri. Kwanza kwa Mungu na hata kwa nyinyi kuniombea na hata kwa Senate kutenda haki. Mungu awabariki sana. Kama kuna mtu ninakosea anisamehe, na wale wote ambao wamenikosea nimewasamehe. Gukiri uguo, Governor Mwangaza athaithite atongoria othe ya Meru metikire kunyitanira na thirikari yake niguo gutwarithia Meru na mbere, kuona ucio niguo wira uria mathurirwo ni muingi. Tushikane sote mikono tuinue Meru yetu. Hakuna kazi nyingine Mungu ametupatia. Wakati tuliingia kwa data tuliingia tuwasaidie. Leadership is about others. Si wewe binafsi lakini ni wenzako. Na mimi nataka kusema kama governor ni mama. Eni kabisa ngogora ntoro vitera.
Aikari a Meru maugite gavana Kawira arahitwo na miena yothe kumana na wira uria araruta indi matigwitikiria agagio niguo aremwo ni kuruta wira. Kuanzia Jumatatu kazi ni kabati. Bunge ya Senate niyo irahonokirie gavana Mwangaza thutha wa guteaniria thitango iria ciothe aratemanirio. Maseneta maraiguithanirie thitango ciothe mugwanja iria aracukiirwo titumi njiganu cia kumuinokia. Omba mirungu ya ming'wanano. Kawira acagurirwo ta gavana na tigiti wa mundu kiumbe na kurunda njamba ndito cia kiuteti kaunti-ini iyo ya Meru. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi ni riboti tugithie na mbere. Afitha munene wa ruhonge rwa urathi wa riera ni ahoete a Kenya urekeri kurumirira ndumiriri cia kumahingisha iria ciarekereirio mehariri-ini ma mbura ya El Nino. Ndumiriri ino iheanitwo giikaro-ini na andiki a mohoro kiria gitanitwo ni munini wa president Rigathi Gachagua wabici-ini yake nyumba-ini ya Harambee Annex Nairobi. Gachagua augite kaunti 19 ni ihutitio ni mbura iria irathie na mbere kura kuria farafara imwe ithukangitio undu itangigereka na kungi muingi ukaumania na guthamio micii-ini yao. Jabi Wajau no tuhariririe riboti ino. Thirikari kugerera ruhonge rwa urathi wa riera ni hoete urekeri kuri a Kenya thutha wa kurekererio kwa ndumiriri ya kwira a Kenya ati mbura ya El Nino ndikura. Ciumia igire thutha wa utongoria wa bururi kwiranira ati mbura ya El Nino ndikura, murugamiriri munene wa ruhonge rwa urathi wa riera David Gikongo augite ati iria iraura tienge no ni mbura ya El Nino. Initially given in the forecast, we have El Nino in this short rain season 2023, and we do apologize for the lack of communication or miscommunication, because that was a big mistake, but we are sorry about that. Munini wa president Rigathi Gachagua anairia ati thirikari ni igathikite mitaratara mirumu ya kuhurana na maruru ma mbura nene ya El Nino iria irathie na mbere na kura. I would like to confirm that the government, working with partners, is on top of it. Ohom, augete ati kaunti 19 ni cihutitio ni hathara ya mbura kuma guthuka kwa farafara nginya muingi guthamio kwao na gutigwo matari na wikaro. More than 19 counties in ASAL and non-ASAL areas have been adversely affected by the continuing heavy rains. Gachagua augete ati honge itiganite cia thirikari ni nyitanire gutigirira a Kenya ni magitirwo kumana na mogwati ma mbura na ati ruhonge rwa biraro na rwa mutharaba mutune ni maranyitanira kuheana uteithio. Mobile health facilities are being put in place in areas where infrastructure has been destroyed or marooned. The Kenya Defence Forces is running an operation center at the Kenya Defence Forces headquarters. Gachagua aritie thutha wa mucemanio na maminista na anyitite migurani kuria onake ekirire mukonde ati mbura iria iraura ni El Nino. Ngiribotera Inooro TV titagwo Jabi Wajau. Thegio Jabi Wajau ni riboti ona turi oisho ciĩgiĩ mbura ya El Nino magana ma family cia matura matiganite kaunti-ini ya Tana River maraire mikira-ini ya farafara thutha wa muihuro wa mbura kuofaniria nyumba ciao utuku na kumaruta nyumba-ini ciao na guthereria indo imwe ciao. Na kwa kaunti-ini ya Isiolo family makiria ma ngiri 3 itigitwo itari na uikaro ni mwaraho ucio na riu family ngiri 12 itigitwo ikihoya uteithio kaunti-ini iyo. Mikira-ini ya farafara cia duka cia Mororo kaunti-ini ya Tana River nikuo family ici ciraire utuku wa gukia umuthi thutha wa kurara cigithama. Ni maji yametukujia kutoka jana saa 9, maji ndo wametuingililia kutoka jana. Tunarokota vyombo, tumejaza juu ya barabara na tumekosa gari. Amwe ao anene na anini ona matire marokira thutha wa minoga ya guthama utuku na ndoro mbura na muiyuro kuma matura-ini mao. Hii baridi naye naona hao watoto wote tunalala tu hapa, hakuna mahali ya kukaa. Mvua naye ndio hiyo inanyesha, njaa naye ndio hiyo, tuko na shida. Aria mukirite ni hindi maregagurana kiria kinini mare nakio kiria marahotire kuhonokia magithama na gugikia umuthi Jumaa marenda gukie kwarame. Sai
tumeshindwa watu watafanya nini na watu wamekuwa stranded kwa barabara. Andu aya ti ati matire na kwao, aige ao mahamurithetio utuko wa gukia umuthi ni mbura ya muiyuro iria irathie na mbere guthandana bururi-ini ikimaruturura nyumba-ini ciao matura-ini ma Mororo, Ziwani, Bakuyu na Sala kaunti-ini ya Tana River na kumatua ahoi thengia ya kumathukangiria cikaro ciao guthereria indo imwe ciao hamwe nacio mahiu. Njaa inatumaliza. Huyu mtoto mwenye usiku amelia mpaka asubuhi. Watoto wengine yote wajirani wanani wote wamelia mpaka dakika ya mwisho. Mtoto analala anaamuka na kulia. Bishano taino na matura-ini ma muhuro wa kaunti ya Isiolo kuria family 3,200 ithamitio kwao ni mbura iria onayo irathandana mwena ucio na riu ni ahoi a uikaro thutha wa micii yao kwarahirwo na riu marakinyia family 13,000 iria ithamitio kwao ni mbura na irabatara uteithio wa naihenya. There's also been a lot of infrastructural damages, water systems, schools, sanitation facilities, storage facilities, food items. Ruhonge rwa gutangikira mogwati Isiolo, thirikari ya kaunti yo hamwe na honge cia kuhurana na mogwati tarwa mutharaba mutune ciugite ugwati wa muiyuro urathie na mbere kugumira family nyingi iria cire matura-ini ma muhuro wa Isiolo riu cikimenda mathame ugwati utana mahofaniria. Just yesterday the World Meteorological Organization predicted that this El Nino effect could be going up until April. That basically shows the magnitude of this particular situation. Na ripoti ya ngero ya mbura toria twariririo ni Harun Njoroge wa Maina ni tukwamba kumuka nayo ndugathie haraya. Turacokereria turi na magi kihiri. Unafilaje? Na feel vizuri sana. Unafeel vizuri? Na feel vizuri, nashukuru Mungu sana. Naweza ambia kila mtu ajaribu, sababu hata mimi nilijaribu nikapiga *487*3#. Nilikuwa naweka hata 100 na hata 50. Na nikawa mshindi. We will only call you on 0709 767 000. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga 295 peke yake guku turi Joska na kuwa juja phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Nova Pioneer ni thukuru heanaga mathomo maikiro cia iguru na mena mathukuru mwena wa Kiambu, Eldoret na Athi River. Maheanaga mathomo rungu rwa mutaratara wa githomo wa 844 na CBC na ikiro cia gĩbũrũri na nimekuruguria mutaratara wa githomo wa Cambridge mwaka-ini turorete wa 2024. Ni mathomithagio njira cia gwetha kihonia kia mathina na oho makaharirio hari uthunduri na utongoria. Twaririe kana ucerere website itu umuthi wandikithie mwana waku. The Humberland Limited ni maragwita onyite itemi hali urimi mwena wa Malindi. Ni marina project eretwo Zuri Farm eriganitie na project ya Galana Kulanu varavaraine ya Salagate Bypass magaite na acres hari orenderio kuma thogora wa shiringi 250 ukiriha cash no ninge no urihe kahora urihe shiringi 300 tuhurire thimu 0707 177 177.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakure hera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gatha cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere kwirora mohoro ma Inooro hwaini. Tugithie na mbere a Kenya ni metikanitie na mĩario ya President William Ruto ati thogora wa mutu ni ugwite ukiringithania na mĩeri 3 mĩhetũku, no maugite ndigwite ta uria araugire, makiongerera ati duka nyingi itire na mutu wa ciringi 145 kuona kana mutu uria uroneka ni wa gatagati ga ciringi 160 kinyagia 210. Thegia ya maya mothe athina endia a mitu matura-ini maugite guoya wao munene ni ati mutu waya kwambatira thogora ica-ini ikuhi kumana na kwambatira gwa thogora wa maguta. Jenga wa Wambui ni athiururukite duka-ini itiganite na ena ripoti ino. 2 kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175 depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago. Ciugo cia President William Ruto ciĩgiĩ thogora wa mutu nĩ itumũrĩte mawoni ngũrani gatagati ka a Kenya, rũrĩa ũtũmĩte Inooro TV ithiũrũrũke matũra-inĩ matiganĩte kũrora thogora matuka-inĩ. Soko Mjinga Kawangware County ya Nairobi, nduka-inĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩrĩ turakora mitu ĩrauma gatagati ga ciringi 163 na 210, no harĩa hena mutu wa ciringi 147 hatirĩ kĩndũ. Urari haha ndagurite bado ta 10 na thutha wa thiku igĩrĩ ũrathirĩte tondu andu niguo metereire. Na rĩu nda nyuma kuria tuguraga wholesalers na matire naguo naguo tondu niguo nĩ na demand muno. Mũingĩ ũrauga nĩ mathogora wa mutu nĩ ũikũrũkĩte, no ndũikũrũkĩte ta ũrĩa President William Ruto araugire, amu kaingĩ mutu wa ciringi 145 ni wa gĩkĩro gĩa thĩ na kaingĩ ndũroneka ũkĩringithanio na ĩrĩa ya ikĩro cia igũrũ. Tũngĩmwĩra atũgũithĩri mutu tondu ĩyo nĩyo yarĩ agenda ya mbere ya gũtwĩra atĩ aingĩra gĩtĩ-inĩ nĩ egũtũgũithĩria mutu. Na haha roma 210 uikarĩte ha mĩeri 2 tondu ndaigire ũguo ndahingũra na uikĩte mĩeri 2 na gũtirĩ mũndũ ũragũra. Actually packet iria itĩte haha nĩ niĩ ndĩte, gũtirĩ mũndũ wa gũkũhota kũgũra tondu wa kũrĩa tũraikara. Andũ mokaga haha makĩrĩraga makiuga maheo mutu wa tũhũ, no rĩu tondu nani ndĩmuonjoria no nĩmo nĩ kuma, no kũrĩa arĩa heaga makarĩra makauga matirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa tondu rĩu kwanja mwena ũyũ gũkorwo tũrĩ kũndũ kũrĩa gũtarĩ andũ arĩa athĩ biũ arĩa metagwo hasora. Kuringana na Winfred Makao, mũkebi ũmwe wa mbembe kana ngorongoro ũrĩa ũĩkaine gĩtaro kĩa ithũĩro rĩa bũrũri, nĩma nĩ ũikũrũkĩte thogora. The famous gorogoro of maize is selling at between 60 and 75. Honorable members, you know how much it costed a few months ago. Lakini kwa upande wa gorogoro, kutuambia gorogoro ni simepungua to 60 to 75, kidogo hapo tukatashishi na yeye. President alisema ukweli mahindi imepungua, lakini si sana vile, but wananchi wanaona at least wanaweza kula ugali. Juu kiimagine kutoka 220 mpaka 160, kwa hiyo kubwa kuna tofauti kubwa sana. Hii ndio 2.5 kgs na hii ndio inatoka 160. Unaona? Na kuna hii ndio 2 kg. Nayo ndio nauza na 150 kwa bei yangu. Kuna kila mtu ako na bei yake, lakini hii yangu nauza na 150. Alafu hii ndio nauza na 140. Ya 70 ni 1 kg. This small one. Rugano no taruru miene itiganite bũrũri-inĩ ta Eldoret na Gĩthumo. Mũkebi ũmwe wa mbembe ũrauma gatagati ga ciringi 100 na 150
endia makiuga thogora uyu wikurukite kuma ciringi 200 mieri 3 mihituku amuri wikonia rimwe ria mbembe marenderio ciringi 4,000 kuma ciringi 3,400. Nauza 150. Nauza kwa maana bei iko juu kabisa na transport iko juu sana. Sasa naomba serikali nisaidie niuzie mahindi bei ya rahisi. Haha niho muturia wira ithifio nduka-ini no ya Fresh Start wigagwo no kuringana nake kwa ihinda ria thiku 3 ndukoretwo ukioneka amu niguo andu maragura makiria akiuga guoyo wake munene na aria maguraga haha ni ati thogora wa mutu ucio waya gukorwo kiambatira ona makiria wona thogora wa maguta wabatira akiuria thirikari yambike mitaratara ya naihenya gutigirira a Kenya batirarituhirwo ni thogora wa muturire makiria. Ngiribotera Inooro TV kuma Kawangware soko Mjinga Sago Jenga Wabui. Thegio Jaga Boine riboti onatore o icio ciĩgie thogora wa muturire thutha wa kurika gwa kigomano kia thikabu wa kanitha wa Catholic kiria kioĩkaine ta Synod na kiria kiratabanĩrio muciĩ-inĩ wa Vatican Roma. Riu ngwatanĩro ya athikabu wa kanitha wa Catholic nĩrutĩte ndũmĩrĩri irahutia mamwe ma maũndũ marĩa mahinyĩrĩirie a Kenya. Athikabu aya morĩtie thirikari ĩtige kuunĩra maitho moritũ marĩa magomeire a Kenya ta ũrĩa Masĩ Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Kiama kia athikabu wa kanitha gatoreki nĩ gĩtarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa mabinyĩrĩirie a Kenya ĩgĩkĩũria thirikari kwetha njĩra cia kwaũra Kenya mũrigo mũritũ kuma cianda-inĩ ciao kuona arĩa marabinyĩrĩrĩka makĩria nĩ a Kenya a gĩkĩro kĩa thĩ. Twageria kũria atĩ tũgĩe na mĩario mĩingaingĩ twĩ hamwe thirikari na andũ arĩa angĩ othe arĩa twĩtaga stakeholders nĩguo tuone kana no tuone maumithio megega nĩgũkorwo ũndũ ũyũ nĩguo hinyagĩrĩria athĩni mũno makĩria. Athikabu aya maratetia thirikari nĩ kuongerera a Kenya magoti kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre makĩũria thirikari kwetha mbeca na njĩra iria itekũbinyĩrĩria mũkenya makĩria. Ahoya thirikari ĩcoke ĩrore kana kũrĩ ũndũ tũngĩka tũngĩiguithania kũnyihanyihia ũritũ ũcio wa mũrigo wa igoti ũrĩa ũrakuo ni a Kenya. Igũrũ rĩa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩtũmagĩra thukuru cia secondary na university athikabu morĩtie thirikari ĩtiga gũgĩcerithĩria nĩguo aciari na arutwo matige kũberithĩka. We continue to witness the rise of cost of fuel, the cost of basic commodities and added demands from the care of the family in school fees and healthcare. Kurumirira ndũmĩrĩri ya baba mutheru ya kũria mũingĩ ũnyite itemi ũtheri-inĩ wa rĩera athikabu morĩte akristiano ona ũkũnyite itemi ũbandi-inĩ wa mĩtĩ. Tukĩraga thirikari nĩ eka wega na ũndũ wa mũthenya ũrĩa tũraheirwo wa gũthiĩ kũhanda mĩtĩ. Tũrokorwo ithuothe nĩ tũgũcangĩra ũndũ ũcio tũthiĩ kũhanda mĩtĩ kũmenyerera mazingira maitũ. Maya mokĩte thutha wa kũrĩkĩrĩrio gwa kĩgomano gĩa Synod kĩrĩa kĩrathiaga na mbere mũciĩ-inĩ wa Vatican Roma kĩrĩa muoroto ũrarĩ rekei tũthiĩ twĩ bamwe. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masĩ Wandia wa Mũrĩithi. Next on Shambhala Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say it to my face. Say it to my face. But you know I don't have any land to sell. Then come outside the box. What are you doing here? Or a boy, even. You know, consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. You'll die alone. The church is broke. I'm not. Shambhala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito aria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Mudhara, Kiambu County, brought in a share 40 by 80, hakuhena Buffalo Hills Estate, na thogora wa shilingi 350, cash price only. Mae, viti mana farafara njega ciekuo, site visit ne o muthenya. Ukaigerera haria weteithie exit 16, kana haria makongeni BAT, gukinya site. Hura thimu o riu 0740-533-533, kana 0717-244-244. Mortain Dew, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortain Dew message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortain Dew, Kenya's #1 choice. Negatho ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ nitwacokereria riu tumenye na ku iharo-ini uria maundu matinda. Tukiambĩrĩria timu ya Kenya ya airetu matakĩrĩtie miaka 20 na ĩrĩa ĩrirukagia federa ya bũrũri nĩ ĩrakinyire mũciĩ wa Yaounde bũrũri-inĩ wa Cameroon na ĩrambĩrĩria meharĩria ma ngucanio na timu ya Cameroon muthi wa rũciũ. Coach wa timu ino Beldino Demba ona ena kifarua kirito amu athaki anana a timu ino matino ha thabarĩ ya guthie Cameroon kuona othe ni arutwo a form 4 na ni mareka kigeranio gĩa KCSE. Ona gũkĩrĩ ũguo athaki angĩ nĩ mahetwo mweke wa kuonania iheo ciao, kũrĩa Kenya yegatire tigiti wa gũthaka na Cameroon mbĩtĩka-inĩ cia kũmatha tigiti wa World Cup thutha wa kũhota timu ya Angola raundi-inĩ ya kerĩ, nayo Cameroon ĩkĩhota timu ya Botswana. Na hau mwiroreri ni otukorwo twitirihira mohoro maitu ma Inooro hwaini, no ni turi na mohoro mangĩ maingĩ maria tukuharĩrĩirie, koguo ndũgathiĩ haraya, tucemanie wona ciehanda thaa 3 niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mumemerekia witũ na njĩra ya ciĩko uma Njoki wa Chege, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, tũgĩe na gĩathĩ gĩa thaa 3. No ni no wingire murora kana ageni ne matugitwo mwenda no wingire njoke na maita maingĩ death certificate yoyagwo ni mundu uria urari immediate kinsman wa mundu ucio. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiite